Baba ikurukirie mwana wothe kirathimo giake Ngai. Itũmi itiganite nĩ itengemanĩtio ndereti-inĩ ya gwetha kihonia harĩ kũhonokia mbeu njithi. Aingĩ makiuga ciana ici nĩ ciagaga andũ mangĩrũmĩrĩra makinya mao, kuona aingĩ a aciari nĩ meingĩrĩtie harĩ ũnyui wa njohi na gũtiganĩria ciana ciao. Makĩaria hĩndĩ ya kũrũmĩrĩra ũrĩa ciana iria ciagimarire mwena wa Rũiyo irathiĩ na mbere, athuri arĩa marũmbũyanagia na maũndũ maya nĩ morĩtie aciari mahĩmbĩrie mĩtaratara ya gũtara ciana na kuga njĩra ĩno no ĩrehe kihonia. Semina ĩno ĩteithagia mwana gũka tũgeka follow up ya maũndũ marĩa matwamarutire ma mĩikarĩre, na ithuĩ athuri tũkenda kũmenya mwana ũcio akoretwo akĩhana atĩa na thukuru araperform atĩa. Nĩ moigĩte mwana wa kahĩĩ nĩ atiganĩirio mũno na nĩkĩo marĩ na mathĩna maingĩ harĩa hothe marĩ gũkĩra mwana wa kairĩtu. Tũngĩigua mwana handũ na challenge nĩ tũkĩgeragia kũmũrũnga na kũmũtarĩria. Athuri nĩ maranyua njohi, manyina makanyua njohi, na moka mĩciĩ kwĩna mbara. Rosemary Muthoni ũrĩa nĩ mũteteri wa mwana wa kahĩĩ nĩoigĩte ciana nĩ ikoragwo na ũhoti wa gwĩka maũndũ, no mationaga mĩeke amu matirĩ na wa kũmanyita guoko gũkĩria taranda iria menacio. Muthoni nĩ ũrĩtie aciari guteithiriria ciana ciao kwĩingĩrania na maũndũ mangĩ maguna na gũkorwo na umithio mĩtũrĩre-inĩ yao. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.